Safaricom nĩ matũheire bando ciao bando ciao bando ciao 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 tũkĩrire ithuĩ twakora maraheana tũhũ. Nĩ gĩkeno kĩrĩa kĩrokire rũrenda-inĩ rwa Twitter kĩroko kĩa ũmũthĩ, Akenya makĩrahĩra motungata ma werere marĩa marokire kwamũkĩra kuma kũrĩ kambuni ya motungata ma thimũ ya Safaricom kũrĩa mũndũ atekũrĩhagio ona kĩng'otore kwamũkĩra bundles, SMS ũndũ ũmwe na crediti. Na umetutoa mbali kweli, ukatushika mkono Mungu mahali uliona pekee. Chini, chini, chini. Motungata maya makĩyumĩria thutha wa mĩtambo ya kambuni ĩno gũthogwo mathaa manini thutha wayo kwanĩrĩra nĩrugũrĩtie motungata ma bundles na SMS marĩa matarĩkoragwo magathĩkĩirwo ihinda rĩa gũthira. We have simplified our data products. You will be able to buy data for whatever money you want to spend on data, from 1 shilling to 1,000 or whatever it means. You can buy data for as much money as you want. It's not preset. If you want to buy data for 1 shilling, you can buy data for 1 shilling. And most importantly, it will not expire. Aingĩ a Akenya makĩgwatĩra mamirioni ma bundles na SMS ta aya amwe arĩa megwatĩire bundle mirioni 150, mirioni 84, mirioni 114, nao arĩa angĩ makĩgwatĩra kĩrĩnditi kĩa mirioni 168, mirioni 750 na angĩ mirioni 15 gatagatĩ ka ikĩro itiganĩte kũringana na mbeca iria mũndũ egwĩkĩraga cia kũgũra kĩrĩa arenda. Rĩrĩ yarĩ ihinda rĩa kerĩ kambuni ĩno gũthogerwo mĩtambo kuona ũndũ ota ũyũ nĩ weyumĩririe mũthia-inĩ wa mweri wa gatandatũ kũrĩa Akenya megwatĩire bundles na kĩrĩnditi matarĩhĩire. Ũici ũyũ ũgĩtabanio rĩrĩ kũgĩte na mendekithia ma kũgathĩkwo mawatho na mĩtaratara ya kũramata ũici wa nenda-inĩ ũrĩa ũrongerereka o gũgĩkĩa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Kamau wa Mwangi.